Ayaga komisai. Ini. Athiga ati cucu wa mwitirie cai. Akĩwĩitĩrĩra thĩ. Akĩwĩita thĩ nginya mũndũ gwĩtwo Paul Moi akĩmũria kacai ũteima mwaka mwe. Arĩa mathiagire rĩ. Nĩ manyota. Metiaga chai. Nĩ metiaga chai. Rĩu akĩhoya akiuga rĩu Ngai wetwehererie ũkombo ũcio wa ngomi. Mĩgiro na irumi cia ndĩra. Cikĩrĩ o kuo mũndũ ageciria atĩ itirĩ kuo. Ciĩkuo. God does not operate in vacuum. Yes. Na no ũkiugĩte mũciari waku nĩ Ngai yaku ya kerĩ. That is more than enough. Yes. Atĩ gũkwĩra mũciari waku ena ũhoti ũngĩkorwo wĩ mũnene mũno mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no akũgeke na kũringana na ciugo cia kanua gake iria kĩaragia. Na no akũrathime. Na no akũrathime. Angĩkorwo nĩ ũkũrathima no egwĩka atĩa? Akũgeke. No akũrume angĩkorwo nĩ ekũrathima. If you believe. Yes. Tondũ bata nĩ gwĩtĩkia ũguo. Gukanyu angĩkwĩra ũrotherema ũrwambarara ũrokinyithia magũrũ maku kũrĩa nĩ itarĩ ndakinyithia ũrogĩa na mũciĩ ũgwathĩkĩrwo. The opposite of that he can also say. Yes. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie no ahũthĩre ciugo icio cia gũkũrathimithia rĩ. No rĩu tu makoragwo na indimeja thĩna ũkoragwo wĩkĩ. Mendaga mũtũrĩre ũkorwo mwena ũmwe. Matiendaga opposite. Aca. Maigaga gũtingĩtuĩka ũguo. If I'm capable kwaria ciugo cia kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciakwa. Wanyita? Yes. Na ndĩmendithĩrie maũndũ mega. Na ndĩmendithĩrie kũhotanĩrwo. Gũtũũrio na kũgitĩrwo. Maũndũ macio ndĩraria opposite yamo. Kũringana na ũrĩa nao mekĩte atĩa mandwarithĩtie. Tondũ rĩu ndũngĩgĩtuĩka nĩ makũrekereirie ng'aragu warie ciugo njega. Ya Jadeni. Yes. Makũrekereirie ng'aragu nĩ ũkwaria ciugo njega. Aca. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũranegena ndũĩ mũndũ eciragia atĩ ciugo icio atĩ ciumaga hĩndĩ ĩrĩa atĩ wĩ hau. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ona rĩrĩa ũkirĩtie ũguo maũndũ marĩa ũrauga wĩgiĩ ciana icio. Let me tell you. Ndũĩ kaingĩ na kaingĩ ciugo icio cia opposite ciũkaga nĩ ũndũ wa ruo. Nĩ ũndũ wa ruo. Ciugo icio nĩ ciugo ikoragwo ci cia ruo na nginya ha mũico ũkaiga mũro. Wanyita? Yes. Mũro na mũro nĩ kiugo kĩritũ mũno. Mũro haragana, mũro kua, mũro na mĩti, no mũro. Kuona ciugo icio ciaragio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena ruo. And we've got people who are very comfortable here in Nairobi or somewhere else. Very comfortable. But kũrĩa gĩcagi-rĩ, there is pain. Yes. Matigĩire aciari ao. There is pain. Ruo rũingĩ mũno. Rĩu kwĩ mũndũ ũkiraga ageciria atĩ ndũĩ ndangĩkĩinuma itarĩ hau. Na ndarauga ũndũ ndĩ hau. Ndarauga ũndũ ndĩ hau. We tindaga ũkiuga hau. Ona kĩrathimo mũciari waku hĩndĩ ĩrĩa atuĩka atĩ nĩ akaĩra Ngai igũrũ rĩaku nĩ ũndũ wa wega ũrĩa hihi ũngĩkorwo mwĩkĩte. Kana nĩ ũndũ wa basically gũkorwo nĩ mũciari. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyagĩra. Nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũgũkinyagĩra. Nĩ ũgũkinyagĩra. Na kĩrumi kĩrĩ o gũkũ igũrũ kata na kĩrathimo kĩrĩ o kũ? O gũkũ. Kĩrĩ o gũkũ. Nĩ kũrĩ andũ meciragia atĩ ciugo icio like nĩ ciugo cia kũinvokwo nĩ Ngai we mwene. Aca. Tondũ ciĩ gũkũ igũrũ-rĩ ciahia. Yes. Ciĩ gũkũ. Tondũ Ngai we mwene aigire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ ndatiga kĩrathimo na nĩ ndatiga kĩrumi. Nĩ ndatiga gũtũũra muoyo na nĩ ndatiga gũkua. Na igũrũ rĩa maũndũ macio mothe akauga atĩrĩrĩ thĩ ĩno wonaga nĩyo mũira waku. Koguo thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩkaga mangĩ ithuĩ tũtangĩmenya ruo rũrĩa ũragereria aciari aku indo icio nĩ ugĩte wega mũno na ndĩrĩ gũthomera hau. Biblia yugaga wega mũno atĩ thĩ nĩyo mũira. Wanyita? Yes. Koguo hatirĩ mũndũ ũngĩ ũrabatara gwĩtwo thĩ nĩyo kĩ? Mũira. It is the witness. So nĩ kũrĩ andũ makiraga makona atĩrĩ ta kĩrumi na kĩrathimo ta ikoragwo ciĩ kũraihu. No ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy-rĩ I think 29:30 kana 20 from 28 hau nĩ ũkũmĩona maandĩko macio nĩ ndĩrĩkũrorera harĩa marĩ-rĩ. Ngai we mwene nĩwe ugaga atĩ thĩinĩ wa thĩ ndatiga kĩrumi na ndatiga kĩ? Kĩrathimo. Ndatiga gũtũũra muoyo na ndatiga kĩ? Gĩkuũ. Angĩkorwo indo icio Ngai nĩ atigire kũrenda kũnyira nyacũkĩra kĩgucia gĩthiĩ nacio. Aca. They are there. Astiga nĩgetha ioparetage na andũ. Yes, ioparetage na andũ. Na nĩkĩo rĩngĩ na rĩngĩ wonaga maica ma andũ amwe by the way ona angĩkorwo mũndũ ũcio so well. Ũkonaga mũndũ ũcio ndarĩ na thayũ wa ngoro. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makiraga mageciria kũrathimwo nĩ indo peke yake. Yes. Kũrathimwo ti indo peke yake. Thiĩ kwanyu gĩcagi. Ũkore mũthuri wa mĩaka 80 ta mũtumia ũngĩ ndĩrakorire na gũkũ kĩrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Njenge wa Redmart mũthenya wa Saturday.
ena miaka 93 na nä athoma akĩrĩkanĩro harĩa mbere kanitha-inĩ ũtawe we 93 yes nä athoma akĩrĩkanĩro harĩa kanitha-inĩ 93 years yes kwĩ mũndũ gũkira kwĩ emena 93 years me haha mũthaiga haha na harĩa gĩtathũrũ na kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo posh and plush no matingiuma nyũmba me thĩinĩ wa wheelchairs yes angĩ me mathibitarĩ marekĩrwo kĩndũ gĩtagwo oxygen na kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩranagwo but that lady is blessed 93 ona ndakĩmakire mũthuri na kũrũ kũndũ ndonire kwa njenga kwĩna atumia akũrũ tondũ ũcio ngĩndaigua makiuga ndĩna 88 ngakĩra akaiga nĩ hĩndĩ ndĩrahũrire 86 niĩ no ũyũ nĩwe ũtũtongoretie na ndĩinithagia nginya rwĩmbo na aragia gĩthũngũ mũtumia ũcio na njĩri wamwandĩkĩra message ĩtarĩ njega nĩwe kũnderiti message ĩyo nĩwe kũnderiti message ĩyo na nĩwe wĩrĩhagĩra token thitima ndũĩ kana nĩ ũrarora yes maũndũ macio what she is capable of doing at that age that's being blessed na nĩ arathĩa tondũ mũringĩrĩra ndonire ringa nginya meroni-rĩ ndũĩ meroni nĩ yakũrĩkĩrĩria rĩ nĩ ũkuona mũndũ ũcio ndarĩ na problem na mwĩrĩ nĩ mũndũ ũrarĩa wega na nĩ ararĩa tondũ rĩ mũtumia ũcio angĩkĩrwo ngũkũ nĩ ekũrĩa rĩ na nyama nĩ ararĩa rĩ kamũcere nĩ ekũrĩa na tũcũgũ na tũkĩnyamũ tũrĩa tũngĩ na kamũkimo rĩ nena mĩaka 93 rĩ ndũngiuga mũndũ ũcio nĩ mũrathime so blessed no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũrorithanagia namo ndakwĩra kwĩna andũ matakinyĩtie mĩaka ĩyo 93 icio o kũrĩa marĩ no thaa ici maroria Ngai njehereria gĩkombe gĩkĩ yes na wena 93 ndarĩ na maũndũ maingĩ okĩra hau na kamũkwanjũ gake na gĩtũhe ndeto iria akĩheire hau wanyita no ũkarora ũkona mũtumia ũcio ena nginya gĩkeno gĩthĩinĩ wake na nĩ aragia gĩthũngũ anjĩrĩ gĩthũngũ kĩu athomete 1946 kĩu aragia wanyita na nĩwe gũcĩbu rĩtwa rĩa mũndũ thimũ-inĩ yake so nĩ kĩrathimo kĩngĩ kĩrĩkũ ũngĩenda tiga atĩ rĩu atĩ ũkorwo na mĩaka-inĩ ta ĩyo ũkorwo wĩ sawa but the most unfortunate thing nĩ ũrĩa tũroraga maũndũ twĩ at a very awkward place at a very awkward place rĩu nĩ kaũigua ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ kĩrumi na kĩrathimo cirĩ okũ ciĩ gũkũ ndũgeciria atĩ nĩ caitani ũtengeraga na hau atĩ nĩgetha agĩre kĩrumi akũrehere aca na ndũgakire atĩ wĩcirie atĩ nĩ mũkũrathimi ũtengeraga na hau akamba agathiĩ igũrũ kwa Ngai nĩgetha amwĩtie in fact tarĩu ona ũngĩrora nginya ona andũ arĩa marathimanaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ũrutie o mũndũ wetagwo Nuhu akĩrathima ciana ciake Ibrahimu akĩrathima ciana ciake Isaka akĩrathima ciana ciake na arĩa angĩ othe mokĩte marathimanĩte mendithagĩria andũ acio maũndũ marĩa me gũkũ thĩ ti maũndũ marĩa me igũrũ nĩ marĩa me gũkũ thĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩrathimo no rĩu nĩ ũgwĩkĩra atĩ ũkire uge ũgũtiritia aciari aku ũrĩa ũkwenda tondũ gũtirĩ irumi cia ndĩra atĩ ũhoro andũ we wĩ mũkristiano ũhoro wa irumi nĩwathire ũhoro ũcio nĩwathirire gũtirĩ mĩgiro nĩ akuire mũtharaba-inĩ gũtirĩ mĩgiro gũtirĩ kĩ na ndũĩ mĩgiro nĩ mehia ndiũĩ kana nĩkĩ gĩtũmaga andũ manyite ũndũ ũcio tarĩ ũndũ mũritũ mũno nĩ mehia mũgiro nĩ mehia is what you are not supposed to do yes na nĩkĩo igua aikwa kĩga ũndũ ũcio nĩ mũgiro ũndũ ũcio nĩ mũgiro tondũ ta rĩu-rĩ kwaria ũhoro wa mabiũ-rĩ the Bible is very specific gwakinya nĩ ũhoro wa gayism and lesbianism nĩ tiguo gĩkũyũ nake oka akaiga nĩ mũgiro we waigua kiugo kĩu mũgiro gakiro karĩ gĩa athuri arĩa ngomi acio nĩ akĩgoci athuri arĩa thai tondũ waigua kiugo kĩu mũgiro na ũnyitwo nĩ kĩrumi ũkũrĩo nĩ kĩrumi ũrĩa gwa Kristo wĩtuĩte haha ũrĩa wĩ nyakĩega ũkũrĩo tu tondũ nĩ ciugo iria rĩngĩ mũciari waku araria ikwĩhie na ti atĩ no nginya ũkorwo ũrĩ hau na wacoka wongera harĩa mũico-inĩ atĩ Ngai akiuga mũirano nĩ thĩ koguo tũtibataire gũkorwo twĩ nawe ũkĩrumwo nĩ mamu wanyu kana baba wanyu nĩgetha atĩ kĩrumi kĩu gĩkũnyite thĩ nĩ yaigua thĩ nĩ yaigua nwanyita thĩ nĩ yaigua ona no ndĩrĩkũrehera maandĩko mangĩ maragia ũhoro wa
I think it was Ezekiel. Hindi oririo niki arona iguru. Akiurio oririo niki arona iguru. Akiuga ndirona kirumi. You see? Koguo ri ugikorwo wi very keen na Ngai akwihinguririe ri ona ugukiona kuria githiite. Ni ukuona kibiririkite aira arona kibiririkite ogu. Gitonje thiru wa nyumba ya muici na muhenania. You're getting it. No riu kaingi na kaingi ni twendaga kuya maundu na gacira keho. Gacira keho. Tondu na riria wari munini na ndwe Kristo. Uria wakurungaga ari muciari waku. Ne wakwiraga kuiya ti kwega. Na nikio tuiri ugo nginya umuthi. Wacoka thoma kirikanio ni gwaiguire ati ndukanaie. Ithorora ndu akwi guthoma kirikanio. Ndu wamenyete niki kuiya ni atia. Ni kuiya ni atia. Muciari waku ne wakwiraga ti wega. Woya kindu kiene utahetwo ni ku nikuo kuiya. Yes. No kimenya. No riu nitukuona ka problem tukoragwo twiho keho. Otariwa na ugikiona cucu wanyu agiita cai ri ni ukumu question. Ana ningi ni ugutuika suspicious. Mwese cokaire ki cai weka. Araita cai riki. Anjira ngunengere. Nake athomithitio nu akirwo kuminyua cai. No, wakana wakinyite. Oi guy. Make weekend zako smarter na the new